Ore mwega mwiroreri wa Kameme TV ni mathaa mangĩ ma hindi mburi irathie kuingirio riria tugukorwo tukinyitanira nawe niguo tumenye ni mariko matinda makihanika matũra-inĩ na hwainĩ wa ũmũthĩ ni tugukorwo nawe njĩtagwo Njoroge wa Kimani no ta mũtugo muthenya wa ũmũthĩ ni tugukorwo na ndaĩ na ndaĩ itu muthenya wa ũmũthĩ ni hũthũ na ndirakũria ndaĩ itu muthenya wa ũmũthĩ rauga atiriri ndi nyũmba yakwa ĩgĩtugĩ kĩmwe gucokerere ndi nyũmba yakwa ĩgĩtugĩ kĩmwe ũnjokerie kugerera 21182 kana kugerera rurenda rwa Facebook Kameme TV Kenya kana Twitter @Kameme TV Kenya na nigukorwo ngithoma haja cia kuirio gukorwo kinjikiria muthia-ini wa mohoro maya kuma matũra-inĩ tukiambĩrĩria riboti ya mbere tuthie nginya kuria mwena-ini wa Githumo kuria turathoma na turamukira rugano ruru ni ati borithi mwena wa Naikuru ni maikitie ngono nyanake iria ciuma na Matharaita hindi ya ithurano cia kiama kia ODM na kuo mwena wa Naivasha ni kugeire na githagathago thutha wa huraniri a iturwa ngũrani gukanirira undu uria utumite githurano kia ODM mwena wa Naivasha kirugamio ni bodi ya kuramata ithurano kiama-ini kiu mwena wa Naivasha. Ni hindi ya ithurano cia wamũrani cia kiama kia ODM mwena wa Naivasha riria nditimũrano yumirire thutha wa ikundi igĩrĩ gukanirira. Ikundi ici nĩ imwe cia iria ikonyitaga mbaru ahũranĩri a iturwa itiganĩte mwena ucio arĩa marenda tigiti wa kiama kia ODM. Mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kia MCA mwena wa Olkaria David Kilo ni atigirwo na nguraro mũtwe na thutha-inĩ aikio ngono ni borithi. Uchaguzi ilianza mapema vizuri but kufika saa 3 hivi ndio vurugu ikaanza hapa na pale. Niligongwa na yeye alinivuta, aliniita akanivuta akanigonga na kichwa. Alafu ndipoza akanivuta nguo, akanifurutia chini hii jacket, nikatoa ikabaki kwa mkono mmoja. Alafu mwenye alikuwa yake nini yake maajendi yake ndio alinigonga na nyundo. Munene wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ John Opondo augĩte maabitha a borithi mahinyĩrĩirio kũingĩrĩrana nĩguo kũiga thayũ. Na kwa mwena wa Naikuru maundu mekuhanaga o ta uguo kuria anake erĩ maikirio ngono thutha wa kunyitikana na Matharaita hindi ithurano icio. The two occupants were arrested by police officers and inside the car which is behind here had some about 9 rungus. The two of the occupants were arrested by police and they are being processed to appear before court. Kamiti ithurano ya kiama kia ODM nirugamirie ithurano icio cia gĩcigo kia ũmbunge kia Naikuru ya ithũĩro. Muigai wa Gathũngũ, Kameme TV matũra-inĩ. Gagucunga muhera mwiroreri wa Kameme TV Tigithumo ni kuria county-inĩ ya Naikuru kuria ithurano cia ODM ikorirwo ikirugamio ni riboti yo twamukira na mwandiki witu Muigai wa Gathũngũ. Tugithie na mbere atongoria matiganite kuma kiama kia Jubilee ni moritie muingi uthingate urumwe na thayo hindi no turorete githurano kinene na undu umwe na ithurano cia wamũrani makiaria kuma icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ atongoria aya ni maugire thayo uri na bata kuri muingi na niguo gutigirira ati uthii wa na mbere ndũnathagathagio hindi no ateti mambikite hema kambeini itiganite makiuria muingi umaikirie kura. Thikũ igĩrĩ twitigarĩte nĩguo ithurano cia wamũrani cia kiama kia Jubilee itabanio atongoria mwanya mwanya ni morĩtie muingi uthingate thayũ na ndũkagayanio nĩ ateti nĩ ũndũ wa ithurano icio. Joe Kariuki ũrĩa nĩ mũhũranĩri gĩtĩ kia ũmbunge kia Lang'ata nĩaugĩte arĩ na mwĩhoko ithurano icio nĩ igakorwo na ũma na waragania. Haro gũtirĩ mũndũ ĩrateithia to mũthĩ nĩ tuona haha kũrĩa tuma andũ angĩ nĩ marenda kũhũrana kana gwĩka maũndũ gwĩciria ũcio timo uteti. Mwĩto uyu nĩ wĩtĩtwo nĩ mũhũranĩri gĩtĩ kia ũmbunge kia Embakasi ya ithũĩro Mark Mwenje akiuga kiama kia Jubilee gĩtibatie kũhe kanya mũndũ wothe ũngĩkorwo na itanya rĩa gũthararia thayũ wa mũingĩ. Na kiama kia Jubilee nĩ kĩrĩte andũ gĩgakorwo na security ya kũigana, gĩgakorwo na thigari, ona ithuĩ aspirants no tũgĩbangĩte tũkorwo na security ya kuongerera. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo Priscilla Nyokabi nĩathiĩte na mbere kũria mũingĩ wa mwena ũcio ũkamũhe kura nĩguo athiĩ na mbere kũmarutĩra wĩra mĩaka ĩngĩ 5 yũkĩte. Ithurano cia wamũrani cia kiama kia Jubilee igatabanio mweri 21 mweri-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Bataru wa Mwangi.
Na tũrĩ o ciĩgiĩ ithurano cia wamũrani gĩthagathago nĩ kiumĩrire mwena wa Kilifi rĩrĩa kĩama kĩa Wiper gĩgũtabanagia ithurano ciao cia wamũrani. Ahũranĩri iturwa mwanya mwanya mwena ũcio rungu rwa kĩama kĩa Wiper nĩ mamenereirie mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Twahil Abdulkarim makiuga nĩ arenderera ateti amwe. Mwĩhaki wa Kamau arĩ na ũhoro makĩria. Rĩrĩ ciama cia kĩũteti irathi na mbere na gũtabania ithurano cia wamũrani mĩena itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ngahĩha nĩ ciumĩririe mwena wa Kilifi hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Wiper. Ngahĩha ici ciumĩrire thutha wa ateti arĩa maraitĩra mataiturwa ngũrani mokĩrĩire mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩu makiuga nĩ arenderera ateti amwe. Kile tumeona Malindi hata mimi mwenyewe imenihusunisha, maana naamini katika chama hata mwenye anaiongoza ni mtu anapenda demokrasia na haki. Ona kũrĩ ũguo ateti aya nĩ maugĩte ithurano icio itirĩ na ũigĩrĩrĩku kuona kadi iria irahũthĩka cia kĩama ni cia Google. Na kadi zimechapishwa za Wiper ambazo si za kweli na zinatumika kupiga kura, ambao ndio tunaona kwamba haitakuwa na uhaki. Mwena-inĩ wake Twahir nĩ ateanĩirie mĩario ĩyo kũrĩa augĩte ithurano icio ciĩna ũigĩrĩrĩku, akiuga mateta ma atongoria acio ni mũhuhu mũtheri. Tumeuliza walete zile kadi ambazo wanasema ni bandia, lakini mpaka sasa hatujaona kadi ambao kwamba wanasema ni bandia. Kwa hivyo we treat hizo vitu zote kama ruma. Ithurano cia kĩama kĩa Wiper ciambĩrĩirio ũmũthĩ icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Mũtabania ũmwe wa ithurano kuma kĩama kĩa Amani National Congress ANC ahonokire ciarĩra thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ cukuru-inĩ wa Butula kaunti-inĩ ya Busia. Silas Masika ekorire hatĩka-inĩ thutha wake kũnengerana register ya ahũranĩri arĩa mararũĩra tigiti wa kĩama kĩu ĩtarathomeka wega ta ũrĩa mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria. Nĩ kuma na gĩthagathago cukuru-inĩ wa Butula thutha wa mũrũgamĩrĩri ũmwe wa ithurano kuma kĩama-inĩ kĩa ANC gũteng'erio nĩ mũingĩ thutha wa kũheana maratathi matarathomeka ithurano-inĩ cia wamũrani cia kĩama kĩu iria irathiĩ na mbere. Sisi tumekuja kupiga kura. Katika hali ya kukuja kupiga kura tunapata listi ya kupiga kura ni ya 2013. Majina zetu haziko. Watu wengine tukienda vitambulisho tunaambiwa majina haziko. Sasa hizi mbaba anakuja, anaingia ndani na anabeba makaratasi yote ya kuvota anatoka nayo. Sisi ni wa Kenya. We are not from Uganda, we are Kenyans. Ni lazima tuvote. Silas Masika ahonokirio nĩ maabitha a ũgitĩri arĩa mauma ceceni-inĩ ĩno. Ona kũrĩ ũguo, ithurano ici nĩ icereirwo matũũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa Butula na Teso ya Rũgongo kumana na gũcererwo kwa maratathi ma gũikĩria kura. Bado masanduku ya kupiga kura hayajafika na tulitaka kura za ANC ziishe saa 10 kwa sababu tunajua kuna mipango imefanywa ambayo itafanyika giza ikiingia. Sasa hatujui kura zitapigwa kuanzia saa ngapi na ziishe saa ngapi. Wathengia wa ngucanio ĩno gĩthurano nĩ gĩcokereirie o ta mũtugo. Ngĩtenderithiria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere ahũranĩri a iturwa cia gĩũteti kaunti-inĩ ya Meru nĩ maugĩte nĩ megũthingatithia thayũ ithurano-inĩ cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilee iria itanyĩtwo gũgatabanio tarĩki 21 mweri ũyũ. Makĩaria mũcemanio-inĩ mũmbunge wa Igembe ya mũhuro Mithika Linturi na seneta wa Meru Kiraitu Murungi nĩ maugĩte atongoria a gĩũteti nĩ mekũhunjia thayũ nĩguo gwĩthema na ngũĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Gathoni Wang'ang'a aratarĩria. Atongoria kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Meru matongoretio nĩ seneta wa Meru Kiraitu Murungi na mũmbunge wa Igembe ya mũhuro nĩ mateterithĩtie gũgatigĩrĩra ithurano cia wamũrani nĩ ciama na waragania. Sisi tutakuwa watu wa kutii amri za chama, tutakuwa na watu wenye adabu, watu ambao ni wa kuhubiri amani katika uchaguzi wetu. Makiaria hĩndĩ ya kwamũkĩra mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee arĩa manyitaga mbaru gavana wa Meru Peter Munya wa kĩama gĩa PNU, atongoria acio nĩ maugĩte nĩ mekũhunjia thayũ hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani mbere ona thutha wa ithurano nene twerekeire mweri wa kanana. Kiraitu Murungi aratanywo gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ugavana wa Meru na Mithika Linturi gũkahũranĩra gĩturwa gĩa seneta na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Tugukaribisha kĩama kĩa Jubilee. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.
Na riboti iyo ya Gathoni wa Ng'ang'a niyo tukwamba guikiria nayo aria mataraikiria kihinda-ini giki no ateti ne gukorwo ni hindi campaign cia ithurano cia wamurani inyitite thing'ana. Tukwamba guikiria ni no itana ikiria nyambe nguririkanie ndae itu ya muthenya wa umuthi na ngorirwo ngikuria atiriri muthenya wa umuthi gwata ndai ringi ndi nyumba yakwa igituge kimwe ndi nyumba yakwa igituge kimwe ujokeria kugerera 21182 kana rurenda-ini rwa Facebook Kameme TV Kenya kana rurenda-ini rwa Twitter @Kameme TV Kenya. Nitugucokereria thutha wa kahinda. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri ngakunyita ugeni ikereka ria keri ria mohoro maya kuma matura-ini gikumenyithio ria matura-ini gwatinda gukigariura muthenya wa umuthi na tugithie na mbere muingi wa Gikuyu uria wikaraga kaunti-ini ya Uasin Gishu ni uritio uthingate thayo na urumwe na witheme na maundu maria mangicungirira ngui. Ihoya riri rutitwo ni murugamiriri wa kiama kia Jubilee mwena ucio Joseph Wainaina thutha wa uria urarwira giti kia ubunge gicigo-ini kia Uasin Gishu na tigiti wa kiama kia Jubilee Dr. Mishra gutharikirwo ni muingi. Maina wa Mwangi ari na horo uyu makiria.
Thutha wa Dr. Mishra uria urarwirira giti kia ubunge gicigo-ini kia Uasin Gishu gutharikirwo ni muingi wina matukuya, riu ruri rwa Gikuyu gicigo-ini kiu ni ruritio ruthingate thayu o riri kambi-ini cia githurano kinene inyitite thinga. Akiaria hindi ya icera mwena ucio, murugamiriri wa kiama kia Jubilee mwena ucio Joseph Wainaina ni akumithitie giko kiu. Free and fair election niyo turenda gwika, na gutiri mundu atirendererwo ni Uhuru urendererwo ni Ruto. Andu nio magiriire kwamura mundu uria marenda kana mutongoria uria marenda atongorio niwe 2017. Oho Wainaina ni areganite na miario iria yeyumiritie ati munini wa president ni aratumite andu gicigo-ini kiu niguo matafanie uici wa kura. Kurari na rumors munini wa munene wa bururi ari andu arehete guku maiye kura ni ngoda kuga ati tondu ijwe munene wa munini wa bururi ndimwe wega gutiri undu tocio. Thutha wa Mishra kuhurwo mbara ya mwiri, riu ari thibitari kuria aramukira urigitani naguo muingi guthie na mbere na kurio ugacirithie thayu ihinda-ini riri twerekeire githurano kinene. His neck was apparently twisted, and that's the reason we gave him a neck belt, and we did a X-ray of the neck also. Now we are investigating it. He has a very difficulty while turning the neck. Handu-ini ha Kameme TV ni jitagwo Maina wa Mwangi. County Commissioner wa Murang'a John Elugata ni ugite ugitiri ni ukagacirithio hindi ya ithurano cia wamurani cia kiama kia Jubilee mwena ucio. Elugata augite ati mitaratara yothe ya ugitiri ni tafanitio na kuri na makiria ya maofitha aingi a kuigana aria magakorwo ceceni-ini ciothe 594 iria gugakorwo gugitafanio ithurano ici cia wamurani. Dikoni ni tu thutha wa kaunti ya Murang'a kwerekana ati ahota gukorwo rimwe ya kaunti iria ciahota gukagomerwo ni ngui na wagagu hindi ithurano cia wamurani cia kiama kia Jubilee. Aikari a kaunti eno ni mereirwo ugitiri wa kuigana tondu ni gugakorwo na maafitha a kuigana ceceni ciothe cia guikeria na gutarira kura. Kuringana na County Commissioner wa Murang'a John Elugata, mifango yothe ikoni ugitiri hindi ya ithurano icio ni ekirete ceceni ciothe 598. County neno ya Murang'a kuri na guoya munene ati kwahota kugia na njukaniriro gatagati ka arumiriri a Gavana wa ihinda riri Mwangi wa Iria na mubunge wa Kigumo Jamlik Kamau uria wonanitie nyota ya kuhuranira giturwa kiu. Elugata ni erutire mukana kuri ahuraniri iturwa ngurani akiuga ni megutigirira ati ithurano ici ni cia kuona njira ya thayu. We are ready for that day. We want to ensure that people are confident. Na tugithie na mbere, arutwo atatu a University ya Nairobi ni makinyire igoti-ini ria guku Nairobi na thitango ya kuiya irio riko-ini ria cukuru ucio. Arutwo acio aria mauma mbere ya mucirithania Francis Adai ni mareganire na thitango iyo na marekererio na bodi ya ciringi 20,000 o mundu. Ndeto makiria na Mwaura wa Ndung'u. Ni kuma na githagathago cukuru-ini wa Butula thutha wa murugamiriri umwe wa ithurano kuma kiama-ini kia ANC gutengerio ni muingi thutha wa kuheana maratathi matarathomeka ithurano-ini cia wamurani cia kiama kiu iria irathie na mbere. Sisi tumekuja kupiga kura. Katika hali kupiga kura tunapata listi ya kupiga kura ni ya 2013. Majina zetu haziko. Watu wengine tukienda vitambulisho tunaambiwa majina haziko. Sasa hizi mbaba anakuja Mwiroreri wa Kameme TV Gacunga Muhera nire gutukana kwa bica cia rugano rudakorwo gikunengereria rwa arutwo a university na ni ngurucokera arutwo atatu a University ya Nairobi ni makinyire igoti-ini ria guku Nairobi na thitango ya kuiya irio riko-ini ria cukuru ucio. Arutwo acio aria mauma mbere ya mucirithania Francis Adai ni mareganire na thitango iyo na marekererio na bodi ya ciringi 20,000 o mundu. Ndeto makiria na mwandiki witu Mwaura wa Ndung'u. Ng'aragu ndihoyagwo horo no igiti ng'aragu ni uturika kuri tariki 29 mweri wa gatatu mwaka wa 2013
Peter Odhiambo, Kennedy Kiplangat na Morunawe Isaac Sika arĩa nĩ arutwo a University ya Nairobi nĩ matabanire ũici wa irio riko-inĩ inene rĩa cukuru ũcio gũkũ Nairobi. Kumana na ũici ũcio nĩ makinyirwo igoti-inĩ gũkũ Nairobi na mathitangwo na mahĩtia ma ũici. Ekwirwo acio nĩ mareganire na thitango ĩyo na marekererio na bodi ya ciringi 20,000 o mũndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndong'u. Yo nĩ riboti ĩrĩ na kĩeha, ngoma ya nda ndiaragĩrio no nginya heo kĩndũ ingĩrĩa. Tũgĩthiĩ na mbere, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũtungata wa borithi Johnston Kavuludi nĩ arutĩte mũkana kũrĩ maabitha a borithi arĩa mathũrimĩtwo na no marekuruhania na ciĩko cia ungumania, akiuga mahota gũtigithio wĩra gũtũmĩkĩra kana kũngĩnyitĩkana nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na ungumania. Akiaria kaunti-inĩ ya Embu hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa gũthũrima makĩria ma abitha 90 a borithi, Kavulundi nĩ augire atĩ nĩ mamenyete atĩ maabitha aingĩ a borithi arĩa mathũrimirwo no marathiĩ na mbere na gũtabania ciĩko cia ungumania, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ makũregana naguo kaimana. It is morally wrong, it is ethically wrong, it is professionally undesirable, it must therefore be brought to a stop. Ihinda-inĩ rĩu, Kavulundi nĩ augĩte atĩ nĩ mararutithania wĩra na honge itiganĩte na ũrĩa kũnyitĩkana nĩ akuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Kavulundi nĩ ongereire kuga atĩ nĩ marathondeka riboti na arũgamĩrĩri a borithi kaunti-inĩ ciothe na ica ikuhĩ nĩ makwanĩrĩra maabitha othe arĩa makoretwo magĩkuruhanio na ciĩko cia ungumania. All the deputies bring to the commission persons who have been adjudged to have breached discipline and have been engaged in corruption. The commission will have no alternative but to swiftly send them home. Kavulundi nĩ erire andĩki a mohoro atĩ maabitha arĩa makuruhanĩtio na ciĩko cia ungumania nĩ makoretwo magĩthiĩ igoti-inĩ kũgirĩrĩria macira macio matigakorwo magĩthiĩ na mbere. Kavulundi nĩ augĩte atĩ kwa ihinda rĩrĩ makĩria ma abitha 3,000 guothe bũrũri-inĩ matirĩ marathũrimwo na kũhinyĩrĩria atĩ matigwĩtĩkĩra maabitha anini makorwo magĩthũkia rĩtwa rĩa borithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Njenga. Na tũgĩthiĩ na mbere, thothaitĩ ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩtacũkĩtie ikinya rĩa kũrĩha ngarama ya gĩthomo kũrĩ makĩria ma arutwo 40 arĩa matigĩtwo marĩ a ndigwa kũrũmĩrĩra ikuũ cia aciari ao arĩa marĩ a memba SACCO ĩyo. Thengia ya kũrĩhwo ngarama ya gĩthomo, arutwo aya no marĩamũkagĩra mataro nĩguo kũmahotithia gũtwarithia mũtũrĩre wao na mbere, ona thengia ya aciari ao gũkorwo matarĩ ho. Nĩ igongona rĩrĩa rĩkũharĩrĩirio nĩ thothaitĩ ya borithi nĩguo kũrĩanĩra na kũgĩa na ihinda rĩa kũrung'a igĩrĩ ciĩgiĩ mũtũrĩre na ciana iria itigĩtwo cirĩ cia ndigwa kumana na ikuũ cia aciari ao magĩtungatĩra bũrũri. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno David Matekwa, arutwo arĩa mekĩte wega igeranio-inĩ nĩo monaga mweke ũyũ wa kũrĩhĩrwo gĩthomo kĩao gĩa secondary na university. Set standards. We have those who got 360 and above, 360 marks and above. Oho, Matekwa nĩ ahinyĩrĩirie na kũria arĩa mangĩkorwo na ciana ta ici ciĩkĩte wega meyumĩrie nĩguo gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciona ũteithio. Oho, nĩ orĩtie anyiti itemi arĩa mangĩenda kũnyitanĩra nao nĩguo gũteithia ciana ici onao meyumĩrie kuona kanya kau karĩ ho. We are appealing if there is any person or any institution out there, either nationally or internationally, who can come and partner with us to uplift the lives of the children, the orphans of police officers, members of police SACCO in this country. Mũtaratara ũyũ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra mwĩhoko nĩ wacokereria mĩtũrĩre-inĩ ya makiri ma ciana iria itararĩ na wa gũcũthĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandurwa. Na riboti ĩyo ya Ngina wa Wandurwa ĩgiĩ riboti njega atĩ arĩa matigĩtwo marĩ a ndigwa SACCO-inĩ ĩyo nĩ megũkorwo makĩamũkĩra ngombo moteithio nĩyo tũgũtiriha nayo riboti cia matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na nĩ gũkoretwo ndakũria ndaĩ na ndaĩ yakwa yuma gwata ndaĩ rĩngĩ ndĩ nyũmba yakwa ĩgĩtugĩ kĩmwe nyũmba yakwa ĩgĩtugĩ kĩmwe na ngĩrora mamwe ma marĩa wakorwo ũkĩnjokeria tarĩ anja he mũndũ wauga nĩ ikuno harĩ na mũndũ ũngĩ wanjĩra nĩ ikuno na ngona nĩma
anja ya muthenya wa umuthi yuma ikuno ni amu ikuno rikoragwo tu rirugamite ririki na rigacoka rigagikorwo na kamuti karia karugamite gatagati-ini na koguo nyumba yakwa igituge kimwe ni ikuno. Hari murugamiriri wakwa wanjuria ati ngoma ya nda ndiaragirio na nima no korona utarihite nyumba ni muico wa mweri hihi na ndurihite nyumba no thie warie na mwene nyumba eterere no korona thire wa nduka warie nake eterere no ngaragu utangikira kindu na mwiri mara na njoka itingihorera. Njitagwo Njoroge wa Kimani, tucemanie thaa 2 cie handa kana mutamburuko-ini witu wa mohoro twina Gathoni wa Ng'ang'a.